ni mweri mweru, mweri wa Oktoba. Na gwiraga kwambiriria mweri ukarekia ugacoka ukambiriria ngina ukarekia ndukoragwo ri undu wa kawaida ti kuongerera aca. Hau niho tugaga ni tha na utugi wa Ngai. Hallelujah. Nguganda maweko maku nyanirira tuge uri mwega utire ene tariki 2 mweri wa Oktoba mwaka ni wa 2023 mwekonete weekend ya kwirare chonjo. Karibu sana thini wa ithaa gya kenga metago mathaa matatu mega mako mathaa matatu mega maguthukuma mathaa matatu mega magutukura wira kuma thaa ici o nginya ciehande thaa mugwanja cia miaraho. Mwekonete we chonjo kabisa wokira thayo na ni urokire kumatha gwira gaitinagwo ni ithayo na rekora wacimatha cione waciona cirumie moko na ciarumia moko Ngai agoteithie eguciramata uga amen wa matha thiini wa githaa gia kiki na keke kiria turambiriria thaa ici toka tuthukume na tondu niguo kwagiriire tamakane tuguthukuma na no tugutonga hawitiega. Karibu sana we kunde gwetagwo Nyeri Kirinyaga Ebuthe County Murang'a 94.6 FM na Ikunya Ndarua Laikipia 107.8 FM na Rafiki Kiambu Machakos Kajiado 98.1 FM Lamu County na 87.6 FM Meru County 99.1 FM Kirinyaga na Ebu na Jirajega 99.9 FM mwe haune hega ni ade mwega gedo gamenyererwo na garaithio ni murithi mwega Yesu Kristo na nikiondoka ni undu wa kiki na keke nikiondoka niguo tokenga kenge. Karibu sana na bazu ya miyai na bazu yo ni bazu de na problem bazu ne koradi ko kwa mura to FM ne to ginya ba mugwanja kwa nyiko na riwa rere tare karo hamwe na riwa rero gwara riona ne riwa rere tagia mbura igwa mutaramu ungikona rere tagithamba kiu ukamia mbura ne guka kuraura ri mutaramu wa riera keringa thiko imwe kana igire goko ne rofini okoro gacikana no still ogra riera we gataiyo mwena wa Naikuru ni kwari na mbura na ni gukaura ningi Wednesday ogra wega mwena wa Limuru ni kwari na gacicio kau kange ucicio muthi ogra wega mwena wa Ngoma tupu na Nairobi omothe otairio wa na mugeria kwanika nguo tondu muthenya wa Thursday ni karingana wega ucio uma urathi wa riera ukireherwo ni bazu mwenyewe na Meteorological manyitanire na Ngwata Furaji Erodino no iroko munene ogrewe gohoro wa breno egwetwo nina no ni roka no ndi ukorwo imata tere ari kuo mwaka uri ungi to ni ukorwo gata ruhoro uma kuria ruhoro rumwe mwena wa Mombasa ruhoro karuhona te India rukahoro karura kwa kari mujiri airport bacoka rugathi ugaurika kuria Dar es Salaam ruhoro ni rora kona rugatiga rwageithia ndu haria mtu apa ruhoro no rucoka ruke Shumari rurugirwo rucoka rwapete nginya kuria mwena wa Moyale ni ukorwo na manyunyu ni ukorwo na manyunyu irio tapaka macio na mange maingi uma urathi wa horo wa riera oreherwo ni bazu mwenyewe mena Ngwata Francis karibu bazu. Asante sana muthikiria muratoa kuririkane gunyambe ngura karibu sana muthikiriria karibu igwa wiguku no rikana o wiki kwa hotekeka o thiko igire ni turi kurahagira urathi wa riera kogo ndo akoro ina problem ukenda kumya bururi ikarite oro igirera o thiko igire kana ithatu o kiumia ni turi karo urathi wa riera na kungihotekeka ona thiko ciothe kuringana ari athiri gicenjagia to ni thiari gicenjagia ni turi kuheragira ni kurihagira urathi wa riera Nairobi ukaura Thursday ni kaura Nairobi na still kungetuika kungetu muthenya ucio wa Thursday oikorwo hena undu ugucenjia riu ngakwira rucio tondu ria ni thiari gicenjagia ria ni gicite na toge kama maundu maya he kindu turikoragwo tukirora muthikiriria uhoro wa riera ni ndikwira kindu gitagwo uthunology uthunu nona igoro wa maturi
Othono. Nĩguo wamenya ndũngĩthomithio ũhoro wa rĩera. Ai horo wa othono re. Ndako othonology, othono. Wahĩtũka maturĩ wambata hani. Futi ta 8 nĩguo kũndũ gwĩtagwo othono. Othono layer. Othono. Othono. Ngiuge maũndũ ũramenya. Nĩ gakĩrĩ kuo kũu. Gwĩtagwo atĩa? Ozono, zono. Ĩyo. Ithono. Nyamũ nĩyo tacokera. Ozono. Rĩu kũmenya ũhoro ũcio tondũ nĩ kĩndũ thomeire rĩtagwo othonology. Othono wauga kĩ? Ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo ozone. Ozone. Ti othono. Rĩrĩ mũndũ thomeire ũhoro wa ũyũ rĩ. Ozone layer. Rĩu mũndũ thomeire ũhoro ũcio thomeire kĩ? Othonology. Othonology. Na niĩ rĩu ndĩ kĩ? Othonologist nĩ iranyita na thogonoi. Koguo rĩ ũhoro wa gũthima rĩera mũndũ ũcio no nginya akorwo aikarĩte thogonoi. Othonologist ukamenya ũrĩa thĩ ĩgũikara na mũno matua marĩ ithuĩ tũikaraga. Koguo nĩ tũrĩgeragia mũthikĩria mũrata wakwa tũgakũrehera ũrĩa rĩera rĩhana na tithio nyewe tũrakorwo tũkĩruta wĩra ũcio nĩ tũratithĩra na kĩndũ gĩgwĩtwo othonology, othono layer na rĩu ũkĩreherwo Bazuu mwenyewe magĩteithania meciria na Ngwata Francis. Hey! Ndogo ina kwa chonjo, na gwe kũndũ gĩtagwo ũguo ndĩrakwĩra ũhoro wa othono. Ozone. Nona rĩera kwĩndĩ kũngĩhiũha na kwĩ nyamũ ithondeketwo rĩrĩ cia gũikara kũndũ kũrĩa kũhiũ biũ. Tiguo kũndũ kũhiũ biũ na kũrĩa ithondeketwo atĩ gũikara kũndũ kũhehu. Tarĩu ũngĩthiĩ kũrĩa mabũrũri ma na kũrĩa kũnene gwĩ kũndũ kũhehu na kwĩ nyamũ cikaraga kũu citangĩikara gũkũ kwĩna ũrugarĩ. Haya gũkũ taguo kĩũra kĩũrugarĩ-inĩ no kĩũra kĩendete handũ hahehu koguo na kĩmaĩ-inĩ gĩsawa na nĩguo ũiguaga mũndũ ethamba mũno andũ arĩa methambaga mũno ũkorio mũndũ karĩ kĩũra gũtũra kĩ maĩ-inĩ tondũ kĩũra nĩ kĩendete maĩ. Haya ũrĩa indo ciũmbĩtwo nĩ Mwathani hena kĩndũ gĩtagwo thamaki ĩtũire maĩ-inĩ ona yendete maĩ-inĩ na kũndũ kwĩna heho na hĩndĩ ũngĩruta thamaki ũguo coke ũmĩcokie rĩ ũraigua gĩathimũra ũrĩa thamaki ĩtarĩ na pneumonia atĩ arutwo atĩ ũrakĩna tondũ yũmbĩtwo ya gũikara kũ maĩ-inĩ no rĩu we nawe kana ongorwo nĩ ta ng'ombe ndagĩrĩirwo gũikara kĩ maĩ-inĩ ndwagĩrĩirwo gũikara maĩ-inĩ wagĩrĩirwo gũikara kũndũ kwĩna ũrugarĩ thogono ikwaroka ũrugarĩ mũingĩ biũ no he kĩndũ gĩtagwo nguo ĩtagwo na gĩthũngũ tototoma hippopotamus nyamũ ti ĩngĩ wa tototoma rĩ ĩraumire ira ĩto nĩ tuoni harĩa arathiĩte rũmĩrĩire ũguo na nguo yendete kũndũ kwĩna maĩ no rĩu ũtukũ tondũ gũtirĩ na riũa inene mũno rĩ ĩrokire yambatĩte ĩna kahĩĩ kake father and son tondũ nguo nĩ nene biũ na tũramenya nguo ĩno rĩ nĩ nyina wa gaka nĩ mother and son tondũ harĩa ĩrambire gũkoma ũguo rĩ nĩ tuonire mũkamo wĩcorete naigua mũmenyire nĩ female rĩu hau nĩ ũtũmenyeire no nĩ tũraiguaga ku na gacaũ kayo gakania rĩu kũu ũguo rĩ irambata ngwĩciria ĩrariganĩrwo nĩ njĩra ya gũcoka harĩa yoneire njĩra rĩ nĩguo tondũ kwara kũngĩtuĩka nĩ kwara nĩ kũhĩa nĩ riũa na ĩngĩhĩa nĩ riũa yambagia gũthithina maguta tondũ nguo gũkũ igũrũ nĩ maguta matheri oha gakĩrĩa nĩ kahũthũ mũno karũa nĩ kahũthũ mũno karũa ka nguo Negejia gũthithina maguta ona nĩ gũkua tondũ maguta mau ndũrĩ maguta mathiĩte nĩ mahiũ kuo no mekũmeci na karũa kao no igua nĩ kahũthũ
Nduhenie biũ. Ndakwĩra kĩndũ thomeire. Nĩ ndingĩaria kĩndũ itathomeire. Tondũ menya haha ũhoro wa radio kwanja mũno Muoroto FM. Tũheaga mũnginya tũthomithie mũthikĩrĩria. Mũgambo wa ma. Mũgambo wa ma. Mũgambo no nginya ũkorwo wĩ wa ma. Na gũtirĩ hĩndĩ hangĩ ũkaigua ũguo. Tiga kũndũ kũrĩkũ. Nguo ĩngĩringwo nĩ riũa yanjagia gũthithina na nĩ gonaga ĩgaikara hau ĩrĩ. Koguo gwĩkinya rũcinĩ tene yendaga gwĩka atĩa ĩgacoka maĩ-inĩ na harĩa ndemu-inĩ. Rĩu nguo ĩno rĩ ona ta rĩu mũngĩnyita maguta mau makorwo me mahũthũ mũno maguta ma nguo matikaraga mwĩrĩ. Koguo ona mũngĩrĩa nyama ya nguo borithi moke mende kũmenya nĩ amarĩte nguo mamenyaga ndagĩka tondũ nĩguo matikaraga mwĩrĩ wamarĩa umarutaga immediately ũrĩte nguo na maguta maya nĩ mahũthũ piũ. Nĩ mahũthũ. So ũkoraga andũ mabangĩte raini. Now no ikaraga ta hakĩte lipstick ũguo mũndũ aruraga biũ aruraga biũ rĩu borithi mokaga makarora nũ mũruru no ũrĩa mũndũ arurĩte ũguo iromo makarora nũ mũruru makarora nũ mũruru makona iromo tondũ ũguo matikaraga kĩ mwĩrĩ rĩu maumagĩra kĩ iromo-inĩ makarora nũ mũruru makona ta wĩhakĩte lipstick no wĩhakaga lipstick ũguo rĩu ũtindaga ĩ mũruru rĩu borithi nĩmamenyaga na iniũrũ rĩkarura biũ nĩguo matihurũkaga mwĩrĩ maingĩraga maumĩte na mokaga gũkũ iromo-inĩ na haha iniũrũ nona haha iniũrũ rĩu ndũngĩrigwo iniũrũ haha ona iromo ũkahana ta wĩhakĩte kĩ wĩhakĩte ka lipstick na matirũgamaga ũkona kamatu ĩni rĩu mathi ngothi-inĩ rĩ mathi ngothi rĩu mokaga rĩu harĩa mangĩhota gũmĩra rĩu nĩ kanua-inĩ ũguo tondũ nĩ ta kũrura rĩu mũborithi kũmenya ndwĩ nĩ raithi mũno tondũ egũikia ritho haha mũniũrũ one kana nĩ wĩhakĩte kĩrĩa nĩ wĩhakĩte lipstick tondũ naigua matirarũgama nĩ ta lipstick mamũthikĩrĩria ngĩona rĩu ĩno rĩ ĩno agwĩtwo nyina rĩ nyina gwathũka rĩ ĩto riũa rĩenda kwara ĩthire ingĩrĩte maĩ-inĩ biũ yariganĩrwo nĩ kana na kana gaka kaguo yariganĩrwo nĩ kaguo kaigana atĩa nĩ kĩndũ nĩ ta hĩndĩ karaingĩra CBC nĩ ta rĩrĩ nĩ ta grade 1 korwo nĩ mũndũ na thari ũguo so no kana ũraihu wako rĩ ũraihu wako nĩ ta ũraihu wako tũngiuga nĩ tau gatirĩ na ũritũ mũnene ũguo nĩ karonga nĩ thaithio na ya kuonga nĩ ta gĩcaũ kĩnene no gakorwo kena mayũ ona nĩ ta koya gacuma keumĩtio ũguo kairĩrĩire na karathiĩ pururu ta nyina ta kĩrumia thĩ korwo nĩ andũ rĩ nĩ ta gakisija ithuĩ gakisija ũrĩa kahana kũrumia thĩ kairĩireire nĩgatigwo nĩ nyina na kore kanjia kwania nĩ riũa nĩ rĩũkire rĩanjia gũgacina nao nako kena maguta na kahĩa nĩ riũa nĩ thĩna na niĩ ndona atĩrĩ kaguo gaka no nginya tũkahonokie nĩ gekuoywo gathiĩ nginya kũrĩa maĩ-inĩ gakore nyina no tũngĩkuhĩrĩria nyina ithuothe nĩ twarĩo nĩ nguo na nĩ nguo ĩtinagia mũndũ maita matatũ ũmwe no ĩkĩrũmagĩra haha nda-inĩ ũgũkũrũma ĩni
maita matatu gakuruma ogwe gakwananga kwanja iguite ni ithio tuna mwana wayo ndona thina tucio tondu kuguruka yuma mai-ini uka ihenya riu tuona atiriri tungigathondeka wega ri undu gatekwigua wega ri tukagarure tukonie barabara gathie nginya ndemu tukonio gya kuharuruka no tutigira atiri gatiraheane riua riu nie ndagiciria hana ta chairman uria ukahumbira tondu ungi ungikahumbira thioe murengeti ndoya murengeti waikio mai-ini we muigo twakaigirira haya kanjia guka wega gokira riu kenda guthi na thabari gacoka ndona atiriri murengeti uri ndwakinya mutwe tondu twahumbira mutwe ri gakua kuona mbere ndetia kamukanda gwenda riu haha ngingo-ini ri tuohererie iburi undu iburi Mwana iburi haha ngingo riu twambe tuhe hatari kamukwa ga plastic no ta kibrada kidio kinene tifu ya vaithikiri na ndaheo tifu ya vaithikiri ino nguru ndaruku koguo hana tatu akoheria haha ngingo-ini uguo na tifu twamioha riri twamibanga undu yathia ikaranga ri ikuhoka yo yenyewe no ni ohoka na ringa kaingira mai-ini ithi murengeti twatigwo na tifu yohoka ri iburi riri rego rigotigwo no hakibrada wega kaguo twakaingira murengeti wena mai gaka ndakaringa ruhi ndona ni karahota guthie twakonia njira na twakera move straight ithi gatiohetwo uguo atina kabrada iburi rioka ndanengerwo ndake iburi ngithie gutheceria iburi haha dio-ini ri ha muto-ini mwenao twina wanjerengei twina mbutheri twina kumumuthuka na mutumia wake twina thomboro na iburi ndareherwo iburi narioka na kumumuthuka tondu kumumuthuka na tukauta ario toro ni wegua tukinegena kumbe mutumia kumuthuka na ithini aria iburi anengera ucio iburi na igwira tukiuga horo iburi haria tukuruta akiri hakuina ha kumumuthuka riu riagiuka nario ndakia ona ni riega kaguo twakoha kimupira wega kaguo twakoha kimupira wega iburi thedia kiuguo riu mutu wa iburi ri niguo ngwarukia mupira-ini niguo gathie kahumbiritwo mutwe gatikaheane riua githie guthecereria iburi ha mutu-ini ha njohete dio akoreka ngathiti na kogoka kaguo karia kangi kaminiguo gagiuka kaminiguo gokari kangotha na ngathiti ndeka mathabu ndona atiriri aya ni ndamarutira wira matigitwo guthecereria matigitwo guthecereria tondu nikukohete wega na kwira kaguo ri go straight uguo noguo hatigarite don't look back yes if you look back you'll be stone of the rot ihiga ria roti because tondu geguitika maguta kahiga na ihiga ria mutumira atwikire ihiga ria cumbi stone sort of the rot riu ndigwa magikera uguo no maremwo kwaria rama na tingiremwo na ni andu athomu go straight don't look back if you look back you'll be the stone sort of the rot nigotwika ihiga ria roti matiga atwikire ria cumbi hau na makuremwo wira munene ngimarutire riu ni ndatua reke huria ngathiti yandikitwo wega ta wega page 1 Joan iria itagwo Thugunoi Express wathie oyatia Thugunoi Express na nema yokite na horo wao acio yandikitwo wega ta wega we hiti we bwe we muthige gaturu wenda ona mwire nginya thegere ndine nyue haha kwa haha gutiri mundu gwathimura kana igue heho gitibu kero nino ni ndina inyue munene wa KWS ri gutariria ati etiari kudira na nyamu cia githaka gutire nyamu iguthumbuka
irware kana ite muoyo wayo gitiribo giki kero nino nginya nda tondu nda iratarwo nyamu-ini koguo na nda imuto-ini waku ndwagirwo ni kumiuraga ni ari ndwaro nino gutire nyamu egwathimura kana enyitwo ni kihuti kana ekuo ni mai munene wa nyamu etiari kurugamira nyamu icio naguo iti wega naguo akiri wega ndathi na haha thutha wega yandikitwo nakusi ndingiaga kuheana mirengeti ndingiaga kuheana waru ndingimaima ndo ona mirano ngomanengera ũnguaga atia wawe mami ũrangania we mami Mwangaza kwira ndiki Mwangaza nĩguo arera ndiki gavana wa Meru gavana Mwangaza arara minister wa ũgitĩri arera ndiki Kindiki akamwĩra atia ũnguaga atia ũrangania we mami ndingiaga kuheana ndo ndingiaga kũmenengera tũmĩra Tiga kuma nimerengeti na waru. Abebe. Tukana tandiki. Wewe mami. Ariko no muthuri wako urajira guo murataka mbaire. Azirele. Kai Kindiki ararega Mwangaza heana indo. Araugete atiriri Kindiki. Araugete atiriri andu mambire gwika micemanio. Matiga gwika micemanio kwambe kuhorere. No wani mano mabeti gwika micemanio kwambe kuhorere. Nake uyu uretwo atia Kawira Mwangaza. Nake agacokeria agathia gwika micemanio na akaheana indo icio arerwo heane. No arambitwo ati ayu my mother. Nakoria atiri. Wewe mami. Diki Riu kawira kairo athira mbere na wira ona kani oi nio moe kuria magaitanirira nio acio riu no me hau ndathie ngathiti ha gatagati Daria njata ino Utari urugagira Juraga ode Kufa makanga Murangari ne tongoretie hari bara cia micii bururi wothe Murang'a County muthuri akauga Daria njata ino mutumia akauga Utari urugagira muthuri agacokia Juraga ode mutumia akauga kufa makanga Ora Murang'a County. Aze. Babaode. Mutumia. Nake muthuria karinga mutumia karinga muthuri Aya. Ona mutumia le karinga. Endi nake muthuri agacokia muthuri nake agacokia niguo na mutumia towe wikuo aringo ri muthuri aringo ni mutumia ri nake muthuri akona niguo na mutumia towe wikuo muthuri akagambio pa ni mutumia karingo ha mutumia kauga wai anaka akamuringa akaringa muthuri riu nake muthuri akaringwo nake akagamba betia sawa Ginabati. Arenda arauga atiriri nona thimu cia raithi ati ona thimu no one thimu yake ona uga ngiri 5 ona 3 cia smartphone thimu cirathi cigite raithi maundu marathi mahuthite ma thimu tondu thimu nacio no amia nicio huthika ni undu wa mitambo-ini taru ukauga atiri ndendia nguku ukahura mbica ukandika kuria ukekira kuria nenda-ini cia nona no wathukuma ni undu wa thimu kauto no hura mbica thina ni riri ni urendia nguku ukahura yene mbica ukahura yene no iri urendia yama agioka uguo ri nguku ni mutikai kiria kwendetia na ni yahitukiire mwaki-ini ni nguku yahitukira mwaki-ini ri heaga tuguya turia tuhuthu twana guku thiini heaga twa thiini ri riu ihanaga riri
ehana Kipchoge ihenya ni ando ihenya ndo ne mehinyagiriria matira makona maguta riu hana Kipchoge kauka gatiri na kiria gatiri na kena tuguya tutigarite tuni yaku negue hana na ni kwa kuhe nguku ingi koguo nayo rahuthira thimu iyo ya smartphone onogo ni ukuya na raithi ukiendia kindu ndukahure kindu gitakio kirio kana kindu gitara exist ati mundu ona bica ukuhurite ri rekio kione kindu kiu nikio ki hau hari andu marenda kuhika andu marenda kuhika haya menda kuhika ri akoya kabica akagambia kihiki cha akarinde aria kihiki cha ri agacoka riu agathie riri agathie nake urenda kuhikania ri mwanake ri akona haiya gikiri uyu ni nguhikia uyu to nake no andikite no enda mutumia mukirana riri mucemanie Sky sana kirafu mucemanie Sky sana mucemanie Sky sana ri ndu muti waine riu ukahura thimu uko kimwana ikahura thimu na ndiye niki mwanake akihura thimu ri akihurira mamu wao ri to ni ndimaiguaga muno ri ti uria kana akihurira sister yake ri ti uria angihura akihurira muyeng akihurira muyeng tondu akihurira mamu wao mami we mwega na ithuĩ tũgũkũ tũtirĩ na uru mami nĩ ngũgũtũmĩra ciringi 2,000 ũngũrĩre gĩcogo icio ingĩ tondũ gĩcogo ndaigue handũ irendio ciringi 600 icio ingĩ ndwĩkaga shopping ka mũciĩ ũguo nĩguo mwanake aragia akihurira mamu wao akihurira mayengi hi Ugoro karri uikarite ha give me some time no akihurira nyina goka Jumatatu tondu he kawira kambite kunjoha hanini aragia nginya githungu haya nitwagitigana hau ni akinya haria urikana twiha turohoro wa riri kuhuthira thimu uru kuhuthira thimu uru wakinya haria haya waigira ri kahura thimu aiga Sky sana ri mwena wa right haria thomboro maikaraga na butheri kunyihia mathaa riu hau uguo ri coka uguo he mutumia wi ho nake no story araria na thimu ndararekia mutumia wi ho ndona matire maria nake akarigwa atiriri mwanake ngaro eno mayangine na ijerire Sky sana ri akahura thimu hi wawira tucemanie uko Sky sana na ni hode kwani uko hindu akihura ri niona thimu ya madam we haria mameriho mameriho na miaka 50 akawako ona ti 50 iko ya thimu jeri rande hato semanaja yengere haha vikati sana na haha tore vikati sana nendona muthuri wa rika riakwa retwo kumumuthuka menonge witagwo thomboro na kumumuthuka ri nangekeria gathuri ngui kamwe mwanake ndakirorete uguo agaikia ritho akora ihenya koguo tutikahuthira thimu uru ikiambica iria iyo na kiria urendia ikiambica iyo nago nenda kuhika tondu kuna mahikanagia mitambo-ini tutikomoria no tafadhali ikiambica iria iyo
no tiuge wekairetu no wanyendire mwanake ndiracomoka thiite ihenya nake akamuma thutha rogamia ucio ndiga na tondu ndekuga ngenjerwo mbue gwake tondu already harĩa ikaraga nĩ njagwo ri maya matigarĩte makamunyũkĩra gwake acio mwanake akeita nĩ gũthiĩ rĩu.